Thutha wa njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka atongoria a kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kĩama kĩa Wiper nĩ kĩharĩirie kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto harĩ kũiyũkia ũtongoria mwaka wa 2022. But I can assure you that the talks between us in Wiper and other players, key players in the politics of this country and the leadership of this country, the talks have gone to very advanced stages. Akiaria arĩ mathiko-inĩ marĩa arekinyĩtie Mwingi Central Enoch Wambua na ũrĩa wathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa Wiper augĩte gũtirĩ ũrĩa mangĩthema William Ruto harĩ kũrũnga ũteti wa bũrũri. We are open and reaching out to like-minded leaders across the political divide to put together a campaign machine, a leadership machine that will be felt in every corner of this country. Oho, Wambua nĩ augĩte atĩ mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ĩrĩa yaririe arĩ Kitui hĩndĩ ya kũhingũra mũkawa wa Makau Mutua yarĩ ya kuonania atĩ ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire na Kalonzo Musyoka ĩrĩ oho ya atĩ nĩ akamũnyita mbaru mwaka wa 2022. I want to say, if we listened very well to what Raila said, because I did. He said that they did not want to bring on board the people who will be involved in the 2022 presidential elections. Wambua nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ Kalonzo Musyoka arĩona kanya ga kũiyũkia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ matukũ megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.